Gicanjama kiria kirahanikire ituura-ini ria Thindigua kaunti-ini ya Kiambu kuria famiri imwe irageragia gukinyira kĩhoto gĩa Cũcũ wa miaka 94 thutha wake kuhingicwo na gutunywo mugunda wake. Kuringana mugunda uyu wa Cũcũ wa Irene Wachuka wigwatirwo ni kanitha wa Oasis of Hope thutha wao kumuhingicha na kumutunya mugunda wake. Mamuhenetie uru muno te mamwakire nyumba mamwakire cia mahiga nigetha moke mamutunye ona gutikoragwo lizi ya 10 years ni ya 5 years magioka makimuhenia makimaikire ihenya muthenya ucio masainire nyamu iyo immediately mari guku makirehe tinga cia kuita tiri ni matietekagira tumaririe gutire hindi matioyaga thimu. Kuringana na Cũcũ Wachuka akomborithitie kanitha uyu ciringi 40,000 mweri kwa ihinda ria miaka 10 atari gwaka nyumba ihiga no uria magararite ũiguano ucio. Ngimera tucire na uri ngithie ngimathitaga gwaka nju ngiuga nĩ makĩte kũringana na ũrĩa tũtarikanire nao makĩrwo matige gwaka. Ngicoka ngĩthiĩ kwĩ wakiri wakwa ngĩmwĩra andũ aya rĩ niĩ ndirona tũkĩiguana nawe tondũ moete mũgũnda wakwa wĩ wothe makaga kũndigĩria ona gatere. Oho Cũcũ nĩ augĩte arĩ na marũa ma kũrũgamia waki ũyũ kuona nĩ kĩhoto gĩake kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ kuona moete mũgũnda wothe mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire. Mokaga na matinjaragĩria ngoria atĩrĩrĩ mũgũnda kaĩ manengerirwo nũ rĩu niĩ nĩkĩo ndakarĩte ngoiga ngwenda tũthiĩ gwa thirikari tũtuithanio mehere ndĩmacokerie indo ciao. Rĩu Cũcũ nĩ orĩtie thirikari kũmũteithĩrĩria kwĩgwatĩra mũgũnda wake nĩguo kuona kĩhoto gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo wa Gĩcua Ndirango.